Nyitete baru mugururio wa kuhurana na njohi cia ibango kaunti-ini ino uria uratongorio ni maabitha a wathani wa matu atwarithia thuguri ino na mbere ni wega tondu ithu tutina na bara nao tondu mokite gwika uria kwagirire and no tuge ona kaingi gwekagwo mauta macio nigetha tutherie andu aitu manyue kiria kiagirire na ona maria kiria kiagirire. Kiama kia ene irabu kaunti-ini ya Murang'a gikiyumiria na kunyita mugururio uyu baru kuona unyui wa njohi riu uthiete na mbere kuongerereka matura-ini matiganite hamwe na tauni na ni turoria andu aitu tondu niguo twari na commissioner aria me kuria mashinani maragura njohi mamenye kuria maragura njohi na kuria andu aria maramenderia njohi tondu no mareherwo njohi cia mikira matakumenya. Oroho andu aria maratwarithia thuguri ici na mbere mugaru na watho no marutirwo mukana na aria megwikio ngono matikwirica guoko kwa watho. Na nitukuria thirikari irore na quality ya njohi ira ingira tondu njohi ingikorwo quality ti njega wanyua ni ureirwo na ndukurite wega. Iribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a twari akwa ni Victor Kinothia. Abitha umwe wa borithi mwena wa Lare Igwembe ya Rugogo kaunti-ini ya Meru arahonia nguraro thutha wa gutharikirwo na banga na gutemwo guoko kwa umotho thutha wa gutharikirwo ni mwikuiro wa uici wa mahiu uria marahithukiire mena itanya ria kwenda kumuikia ngono. Kuringana na mwikuirwo uyu aratabanirie ngero ino amu ndaramenyete marari maabitha a borithi na arekaga giko giki akigitira. Julius Kaleithi wa Munene ni aratariria. Thutha wa gukunyirwo iguru rigie mwikuirwo mwa uici wa mahiu maabitha a borithi a Lare mwena wa Igembe kaunti-ini ya Meru marohire thabari gwikia ngono mwikuirwo matakumenya maria mangira matungire na igire-ini ria kumuria eyumirie mwikuirwo raumire thaite na banga na arate maabitha umwe wa borithi guoko kwa umotho mbere ya gwikio ngono. Akatuona kabisa, ameniona niko ndani ya nyumba na iko taa, so kuniona hakuwa na nguo, si nikapea dakika moja avayo ndio namwangalia tu. So vile nimeona ameamka kitanda akainama hivi, so nilikuwa na kinyasa nikaflashia hiyo ofisa nyingine. Kumbe jamani panga anatoa. Mimi nimeshikilia mlango hivi mbao. Kidogo tu alipenduka na mlango, panga ya kwanza ikakata mlango. Alikuwa nimeshikilia hivi, lakini nilikata mlango. Sasa mimi nilikuwa nyuma nikafunga mlango. Sasa ndio nikafunga. Sasa ndio kaeka risasi mbele, sasa nikaambia jamaa hapa iko hatari. Kuringana na OCS wa Lare Ezra Sambu afitha ucio rari gatagati-ini ka maabitha angi atatu aria marokite kuhithukira mwikuirwo na uria maronirio no moi. Tumepigiwa na watu ya nyumba 10 tukawaambia wako nyumbani na ndipo tukatuma askari na askari walipofika pale jamaa alileta furuku na akasema atashikwa na ndipo sasa akaweza kutumia pia nguvu na kukata askari yangu mmoja mkono ambaye sasa askari tumempeleka hospitali kwa matibabu. Sambu waugete mwikuirwo ni oikaine na mutugo wa uici wa mahiu na maabitha a borithi manakorwo na ihinda iritu kumukinyira. Tumetuma reinforcement ameshikwa na tuko naye kwa polisi. So tungeomba wananchi wasichukue sheria mkononi mwao kwa sababu mtu kama ni mhalifu akubali tu ajisalimishe kwa polisi, ndio kama ni kustakiwa astakiwe. Sasa ikishafika hapo kuna mambo mengine uwezi, sababu tayari unaona alikuwa yeye ameshaharibu. Sasa unaona amezidisha. Although initial case haikuwa ni hiyo, ilikuwa ni hiyo nyingine, ilikuwa ni msaki ya pesa. So sasa wakati imekuwa hizo unaona amejiongezea shida. OCS arumania na gutuma maabitha angi guteithiriria aria marathiete mbere thutha wa kuona mwikuirwo rari na itanya ria kumaguraria ona gutuika mwikuirwo ugite aramatharikire ni tondu ndaramenyaga marari maabitha a borithi. Ndio nilikuwa niko nyumba na kuingia kwa nyumba ndio pale kwa mlango ile kugongewa sasa kufungua hivi siku anajua ni afisa si nikatupa kisu na kujifungia. Ni mtu ambaye hakuwa na hasira, alikata mkono na alikuwa na bunduki na hakuweza kutumia hiyo bunduki yake na unaona amekata mkono mpaka hata hiyo bunduki kaanguka chini. Iribotera Inooro TV jitagwo Julius Kaleithi wa Munene. Aremi a nyanya riu ni mekwambiriria kwamukira mathomo mao ria marigethaga nyanya ciao
kuma kuri ruhonge rwa Kalo ruria niguo mahotage kugiririria uthukangia wa magetha mao. O nĩ thutha wa kumenyekana atĩ arĩmi aya makoretwo magĩtara hathara gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa magetha mao nĩ kwaga kũmenya njĩra cia kũgetha nyanya. Mwarĩki witũ Peter Mungai wena riboti ĩno. Gwa kavinda kanene arĩmi a nyanya bũrũri-inĩ makoretwo magĩtara hathara kumana na wagi wa ũtaũki wa njĩra njega cia gũketha maketha mao nĩguo macitware thoko. Nicholas Munene ũrĩa nĩ mũrĩmi wa nyanya gwa kavinda ka makĩria ma mĩaka 15 arauga akoretwo agĩtara hathara nene wa kĩmera kĩa nyanya mbere amenyete thiri ya njĩra cia kũrigĩrĩria nyanya citigathũke. Kitu moja kimenishangaza sana ni wakati tuta absoluta ile wadudu yani. Hao ndio sana kwanza walinitatiza siku ya kwanza kwa sababu ile nyanya yote nilikuwa nimelima. Sikupata hata chochote kwa sababu yote ilidungwa na hiyo wadudu. Sasa nikapata shida hapo wakati huo. Ndio sasa watu wakaintroduce hiyo ndawa na nikaanza kulima. Kumana na ũgĩ wa ũrĩmi ũyũ, Munene akoretwo akĩthomithia arĩmi engi arĩa rĩu nao mambĩrĩrĩtie gũkorwo makĩandĩkithia baita wendia wa maketha mao. Hii ujuzi niko nayo na kweli imenisaidia sana kwa sababu wao watu wengi tunalima nao, nimewaonyesha na nimewafunza mambo ya kulima hata kuvuna hizo nyanya. Kuvuna vile unazuilia ndio usiende hasara. Na vile nimewafunza naona wengi wao wameanza kutengeneza hiyo maneno. Wanathengia gũkorwo kũrĩ na ũnyivu wa mbura, arĩmi makoretwo makĩhũthĩra kamweke gaka kwagĩra gĩkĩro kĩa nyanya ciao nĩguo kwagĩria baita gatagatĩ ga kĩmera. Edward Njogu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 atiganĩirie mathomo make ma college mwaka wa 2012 thutha wa kwĩgwatĩra ciringi 150 mũgũndarĩ wake wa kuota eka, na arauga wanake akoretwo agĩtetheka na mathomo marĩa aravewa nĩ Munene. Nilikuwa natupa nyanya sana process, lakini kutoka nifunzwe na mzee nimekuwa naenda profit. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa irio na mahiũ nĩ rwambĩrĩtie mĩtaratara ya kũthomithia arĩmi njĩra mbega cia ũkethi nĩguo gũtigĩrĩra maketha marĩa marakinywa thoko-inĩ nĩ marĩa makinyanĩrĩtie ikĩro. When we train one person, we can talk of training even 500 through him. When we train him and we train the extension staff, he's going to train he's a county horticultural officer. He's going to train all the farmers of tomatoes in Kirinyaga because that is what he does on a day-to-day basis. Vandore va Inooro TV, mbeta kwa Peter Mungai. Macibũ na anini ao 20 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete Kiambu nĩ mamũkĩrĩte metha iteo hamwe na kompyuta kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF agĩa kũhũthĩra mawabici-inĩ maũrĩrĩa maratungatĩra mũingĩ. Mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru augĩte wabici ya cibũ nĩ ya bata harĩ ũtungata wa mũingĩ na nĩkĩo kamĩtĩ yake ĩrĩa rutĩire kũgemia wabici ici na gũciambatĩria ikĩro. Macibũ na anini ao nĩ marutaga wĩra wa bata harĩ ũtungata wa mũingĩ na kũndũ kũingĩ mawabici marĩa marutagĩra wĩra wao makoragwo matiganĩirio. Na kweheria gĩconoko gĩkĩ, kamĩtĩ ya NGCDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete nĩ ĩgemetie mawabici maya na itĩ, metha na kompyuta. Mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru augĩte ikinya rĩrĩ rĩkũrũmĩrĩrwo nĩ waki wa session ya borithi mwena wa Kamũgũga nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ. Nĩtũraka borithi ya Kamũgũga police station, borithi ĩrĩa gũkorwo nĩ ya kisasa, borithi ĩyo ũngĩingĩra nginya cero nĩtũgũkorwo tũmekĩrĩire nginya TV mena handũ mangĩikarĩra tondũ ti othe manyitagwo mena mahĩtia na ti kuga atĩ wanyitwo no mũhaka ũtuĩke punished tondũ nĩ wanyitwo na ndũrĩ ũratuĩrwo ona thĩinĩ wa igoti. Ũtongoria wa rũhonge rwa matũũra ũgĩtũgĩria ũtana ũyũ ugĩte atĩ nĩ ũndũ ũkũhũthia ũtungati kũrĩ mũingĩ na njĩra ya mwanya. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ akenu na tũgacokia ngatho mũno gwĩ thirikari na kwĩ MP witũ wa Macukuru nĩ gũtũ facilitate. Gwĩciria inyuĩ nĩ mũrakĩona chifu office ĩrĩa kĩrĩ nayo itĩ icio ona kũrĩ andũ marĩũkaga tũkĩmahudumia nĩ kũndũ kwega. Tũrahoya mũno thirikari ĩtĩkĩre ĩmatigithũka nĩ office kana cikando nĩgetha waingĩra office wathi gũteithio nĩ ũrĩa wagĩrĩire ko nĩ ndĩme gũteithia kana chifu kana mũthigari nĩ tondũ twathĩnĩka mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Harĩ bata thirikari ĩrutithanie wĩra na kambuni cia andũ kĩũmbe cia wendia wa mĩgũnda na wĩikaro nĩguo gũkinyanĩria gĩtũkĩ gĩa gũtigĩrĩra mũkenya o wothe arĩ na wĩikaro mwega. Nĩ ihoya rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Optiven akiuga ithabu rĩa ica ikuhĩ rĩa bengi ya thĩ rĩonanĩtie Akenya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana matirĩ na wĩikaro na wangarimaria wa mũigana nĩwe na ũhoro ũyũ makĩria. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria kambeni ĩrĩa retwo Furahia na Optiven, Waciuri ũrĩa niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda na cikaro nĩ acakaĩte kuona Akenya aingĩ makĩria arĩa marĩ mataũni-inĩ matirĩ wĩikaro mangĩta kwao. Batiĩ gũkorwo tũgĩthondeka nyũmba 250 o mwaka. No warora thĩinĩ wa bũrũri witũ thirikari na andũ ta Optiven tũrahota gwaka tu nyũmba 50,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ na deficit kana kũrĩ na wagi wa manyũmba gacunjĩ ka 80%. Oho nĩ agathĩrĩirie matacukia ma thirikari magwakana kwa ndandũra barabara itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, akiuga nĩ ihingũrĩte matũra maingĩ na ũguo kũgacĩrithia thũgũrĩ ya mĩgũnda. Nĩ tũrona andũ aingĩ kana customer aitũ a Optiven marauga atĩrĩrĩ, ndikwenda gũikara hakuhĩ na taũni, reke thiĩ kũrĩa outside town na njake mũciĩ wakwa kũu na njige family kũu. Augĩte gwĩtĩkĩrĩka gwa kambuni ĩno kũrĩ mũingĩ nĩkuo gũtũmĩte cokie guoko kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũnyita itemi harĩ gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti. Our Optiven Foundation is supporting hundreds and hundreds of students across 47 counties. We have programs for girls to enable the girls in the remote areas, in semi-arid areas to access school through sanitary pads. Na nĩguo gũcokeria ngatho arĩa monjorithagia na kambuni ĩno, Waciuri augĩte arugũrĩtie kambeni ĩno ĩrĩa ĩrongoreirie gũtugana na iheo mwanya mwanya arĩa mekũigithia na kambuni ĩno. Na draw ĩno ĩgũkorwo na indo itiganĩte, draw ĩno ĩna airtime o mũthenya nĩ tũrĩheaga andũ magacinda airtime ya 1,000 andũ maigana ũna, na o mweri kũrĩ mũndũ ũrĩcindaga mũtoka. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria.